Ndereti ĩgiĩ mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ minista wa Arimi Peter Munya no ithiĩte na mbere na gũtuthũra mawoni ngũrani matũra-inĩ gũkũ ĩkĩoneka gũtiga arĩmi magayũkanĩte kĩmeciria, amwe makĩnyita mbaru mogarũrũku maya na angĩ makĩoneka kũnyita mbaru ũtongoria wa KTDA. Mwena-inĩ wao amwe a arũgamĩrĩri a matiga ma macani maugĩte thirikari nĩyo ĩgĩte na kĩgeranio kuona nĩyo yagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra nĩ yathondekera mũrĩmi thoko njega, gũkũ makiuga mwena wao KTDA nĩ ĩkĩte ũrĩa ĩngĩhota thoko-inĩ. Now we are adding more regulations to the industry. You are regulating even where tea should go. So that leaves the farmer or the shareholder with very little option as to where they can sell their tea. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtie magoti ma gĩkĩro kĩa igũrũ makorwo makĩnyihanyihio nĩguo arĩmi a macani makagunĩka na mbeca ciao. Tunataka kusema hizo taxes zikuwe reduced. Ndio pesa irudi kwa mfuko ya nani? Nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtanathikĩrĩrio mbere ya itua rĩgiĩ mogarũrũku maya rĩkinyanĩrio, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũcemania na atongoria a ithĩi cia macani hamwe na arĩmi nĩguo kũrogota mawoni megiĩ mogarũrũku maya. Kasema sisi kama kamati ya delegated hatuwezi tukafanya conclusion hiyo registration bila kusikiza mwananchi, na ndio tukasema Arimi maugĩte angĩkorwo rũhonge rwa KTDA rũtikweheria macira marĩa rwambĩkĩte igoti-inĩ ma kũrũgamia mendekithia ma Munya matikweherio nĩ megũkorwo magĩtabania mũrũrũngano. If the man move with the speed and withdraw all those applications and the reviews pending in various courts to pave way for the implementation of the regulations on or before 5th of October 2020. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge Charles Jagagua, augĩte arĩmi mabatie kũrĩhagwo thikũ itakĩrĩte 30 thutha wa KTDA kwendia macani. Fanya uchaguzi wa madirectors 3 na hapo kwa hiyo madirectors 3 kukuwe na wale tunaita agenda. Hakuna agenda itakuwa kubwa kuliko ingine. Kama ni wanawake wawili, mwanaume akuwe mmoja. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ĩno augĩte harĩ bata wa arĩmi gũkenerera thigino yao na njĩra ya marĩhi mega, na kamĩtĩ ĩno yarĩkia kũrogota mawoni nĩguo ĩgacokia maumĩrĩra mbunge-inĩ nĩguo itua rĩkorwo rĩgĩkinyanĩrio. KTDA mĩrutĩre yao ya wĩra arĩmi kumanagia na rĩu mauga ciaigana nĩ ciaigana, macoka mauga mbeca ciao thikũ 30 o mweri igĩthira makanengerwo nuthu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.